Ni Waithaka kuma wanjira ni ukuhikia na ni unyendete ni ngoro yakwa eregeirio hariwe na ni unjitite bibi maita maingi muno ama andu makiguaga ona ni ngukwira bibi ni ngwendete yakuria atiriri niguo mabio Waithaka ni ndirakenda gukuikia mahikia ma icio ciana itie gucaba ni cigana 4 au no wega thina muingi ni andu aria matahuthagira kiraiko no wina kionde kigucie na ni nguthie gukoma no wina kionde kigucie na ni nguthie gukoma ndakorire Waithaka ehugurite agithondeka kiraiko giake ngimuria bita Holy J subscribe to Holy J TV. Are you holy? Ndakonyita gani mwirori wa Holy J TV, Babs TV na njorua citu twacoka o ringi ni mwira guko nikuo tumrehagira mohoro ota uria mareyumiria na thaa ici na guest ungi mundu ukoretwo akiroria muno ndiye kana industry ni ya karaiko kana njuge atia kola atia tutire na uru tabotire itakate itagwo Sara Samsam yes muini muini wa gospel yes ukuona haria na Waithaka wa Jeni ni Waithaka ira ni ekuhikia na ciana 4 agikuhikiria Waithaka ndathia hikia it was just in fun twari fun no andu meciragia ndahikirio ni Waithaka uguo ti guko kuhana yari fun yari contact ndungutira ni fan na video icio ciothe mwarekereirie kuu na ti itari mwe kana maita meri toko ni undu uguka ndi mwendete muno ni nyendete Waithaka ngenda nginya nyimbo ciake ndi mwendete muno tira kama ka Waithaka karia wendete thina muingi ni andu aria matahuthagira kiraiko no wina kionde kigucie na ni nguthie gukoma no wina kionde kigucie na ni nguthie gukoma ni ugucagia asa ndigucagia na wauga rwimbo ruru wendete niki ndwendete so mostly ni nyendete nyimbo ciake Waithaka ri hindi no mwacemania ri kwariri mugicemania ria mbere na mwacemanirie ku nigetha kiwendo kiu giuke ndiye twacemanirie ndaikaraga Kayore na Naivasha ndari cuguri-ini ciakwa ndoka Nairobi tugicemania hoteli-ini ya Ng'ang'a handu mari maikarite in fact ona mundu uria watumire Germany na Waithaka ni mundu gwitwo Peter ni tuwaine tondu ni muikano ho ucio wi rasta bodyguard yake tukoretwo tugikara na Naivasha ni mundu tuwaine so ucio ni watumire menye Waithaka hau tondu ndakorire Waithaka ehugurite agithondeka kiraiko giake ngimuria Peter ngimuria Peter alithondeka ki kiraiko giake aria githondekaga nikiathondekaga ndakioni na muthenya ucio giko akiigite so muthenya ucio niguo ndamenyire Waithaka na ndajonorire ni muthuri ni mwanake mwega wina ngoro theru ni ndamwirire no tuhurwo selfu na tukira video no ni ndio ati Waithaka no uge ciugo ta icio ati ni ndirenda gukuhikia so ni ndimwendete auga ni no ende gukuhikia ri na wauga ni umwendete ri uhoro uyu nginya thaa ici ri na tondu ni kionete ni ukoretwo ugiposti kuria online ri twambe nyambe ngurie mafans moereire uhoro ucio atia mafans aria manjui na aria riu mathite riu guku Nairobi muno moi ndi mutumia wa Waithaka ni rimwe nginya nyinuka uguo ndakira uguo ngauga atiriri andu ni moyaga undu uria gutari ni Waithaka twamenyanire ki friendly nginya ngioka guku Nairobi nigetha tucamanie Soweto ni friendly na ndikuiga video tuire nake ningi akinjita baby ona ningi mwita baby ndimwire ndimwiciragia na ndimwendete amenya ndi Nairobi no no ndimwetereire riu ni akirite muno akiarie yes ngoro-ini yaku ri tuthi hau thiini riu wega ni augire tondu wina ciana 4 ri bado no wakuoe ngoro-ini yaku ri riu tiga iria ya online kungithii undu Waithaka akwire riu guka gwakwa ri no uthie ona yongirwo ni mundu ta ucio uthie ona itangi ona itangi yeterera
ndingĩeterera ingĩoya mĩrigo yakwa thaa icio thiĩ kũrĩ we ndũĩ kũrĩa Ngai okagira Ngai atemaga njĩra kũndũ kũingĩ mũno. Na ningĩ nĩ Waithaka-rĩ mũkũrinũ tene nĩtuonaga kamwana wa Jane na kĩremba, koguo ona ũngĩmuoya no mũtuĩke no mũgarũre atuĩke mũkũrinũ. Tũngĩrũria biũ. Koguo tamba warĩrie Waithaka kwanza ũmũhega statement tu kamwe ka wendo kega rĩu wĩ serious ũmũrorete harĩa kamera-inĩ. Nĩngũkũnyitĩra ici. Thanks. Niĩ Waithaka kuma wanjĩra nĩ ũkũhikia na nĩ ũnyendete. Niĩ ngoro yakwa ĩregeirio harĩwe na nĩ ũnjĩtĩte baby maita maingĩ mũno ona andũ makĩiguaga. Ona niĩ ngũkwĩra baby nĩ ngwendete. Ndũkarere ciana. Niĩ no ngorwo ndĩ mũtumia mwega harĩwe nĩwe ũtaramenya mĩbango ya Ngai. I'm the only woman for you. Na ndiratigithĩria. Ũguo wanjĩrire nĩ ũnyendete. Ciugo icio ciaumire kanua gaku no ngwetereire. Na ngĩũka Nairobi. Ndiũĩ ũngĩrĩire nĩkĩ baby. Nĩtũgwetereire mahinda macio mothe wanauga nĩ ũgũka. Ona rĩu no tũgwetereire baby. Nĩtũkwendete mũno. Ciana ciakwa itinda ikiuga Waithaka. Ona niĩ baby ndĩyũmĩtie hau na ihoya Waithaka. Waithaka wa Jane tũkĩoĩ gũkũ online nĩ arĩ mũndũ. Niĩ ndiũĩ kana nĩ arĩ mũndũ. Niĩ njũĩ hakwa no niĩ. We atagĩkuonanagia mũno hakĩrĩ mũndũ ũrĩa tuonaga akĩonania mũno. Gũpost ti kuga atĩ nĩ wendetwo. Niĩ hakwa-rĩ na twana twakwa-rĩ ithuĩ tũĩ Waithaka nĩ atwendete na nĩtũmwendete mũno. Nĩtũmwĩtaga daddy. Tuona karaiko harĩa TV-inĩ. Tugaga atĩrĩrĩ ũyũ nĩ baba ũraugire nĩ akahiki mama. Yes. Zandani hizi jameni. Mwereri story no cirathi na mbere na chacha gũkũ kwa Holy J TV na Babs TV na Njorua citũ na ũnjĩrire wĩ mũini na watũinĩra rwĩmbo rwa Waithaka wa Jane. Nĩ ndiganĩirwo gũkwĩra ũkĩinĩra rwĩmbo rwaku nĩgetha ona Waithaka akĩmenye onawe ndũragĩũka wĩ ũguo tu na ciana inya nawe ũroka nginya wĩ mũini no mũrute gakorabu. Rĩ mũini. In fact ona njĩtagĩrĩra mũno korabu ĩyo itũ nake ĩngĩrũria mũno. Itũ nake ngĩrũria mũno. Niĩ ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Ndanjirie kũina 2011. Ndirĩ atĩ mũini 2011. No harĩa mũndũ ageragĩra courage nyingĩ mũtũrĩre-inĩ na ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩega. So nyinĩte album ĩtagwo Shaitani ndũrĩ mbuguĩro na 2023 nĩ ndĩrarutire rwĩmbo rwĩtagwo Ngai mũthemba mwega. So nyinĩte rwĩmbo rwĩtagwo Titherũ nĩ ndĩrĩrĩirie muoyo ona ndona thĩna na mĩtangĩko ndirĩ hĩndĩ ingĩũrwo nĩ hinya tondũ Jesũ arĩ hamwe na niĩ. Nĩ njũĩ atĩ mũnyũmbi arĩ muoyo ndarĩ hĩndĩ angĩtũtirika. Ũtugi wake nĩ wa magegania, ũtugi wake nĩ wa magegania. Ngacoka ngaina rũngĩ rũrĩa rwa second one rugaga atĩrĩrĩ nawe ti Ngai wandutire marima wanduma rĩrĩa ndũrĩtwo nĩ ũmenywa gĩũka akĩhonokia akĩnjĩra ũtie Jesũ rĩngĩ nguo yake akĩhotanĩra nĩyahotanĩire Jesũ nĩnyonetie njĩra ya matu-inĩ. Yes. Rĩu baby-rĩ babe Waithaka wa Jane nĩ wakĩigua ndĩraina wega tondũ nĩ njetereire collab yakwa nawe babe. Twacemanirie mbere ndakwĩrire atĩrĩrĩ babe we tokorwo nĩwe mũtũmwo Ngai atũmĩte wĩ destiny helper yakwa na nĩtũtwaranĩte nawe wega ndirĩ ndakũhĩtĩria na angĩkorwo nĩ ngũhĩtĩirie handũ-rĩ no ũnjĩre nĩ tondũ niĩ nĩ ngwendete na twana twakwa na ũndũ wothe wĩkĩkaga wĩna gĩtũmi kĩa Ngai. Niĩ ndĩ na YouTube channel yakwa na nĩ ngwetereire. YouTube channel yaku ĩtagwo atĩa? Sarah Sam The Destiny. Sarah Sam The Destiny. Tũkũmĩkĩra haha rĩtwa rĩu wega kana screenshot ya channel ĩyo nĩgetha ũkorwo ũkĩona channel ĩyo wega na mũthimo mũsubscribe-ire. Rĩu-rĩ tũkĩrĩkia-rĩ
nĩ njũĩ hena thũ nyingĩ mũno cia wendo ũyũ waku na Waithaka wa Jane. Nyingĩ mũno. Ũngĩciarĩria atĩa? Thũ cia wendo witũ na Waithaka wa Jane ingĩciĩra atĩrĩrĩ, cieterere o ũguo tondũ Ngai nĩwe mũtemi wa njĩra, ti mũndũ ũtemaga, na mũtĩ ũtarĩ matunda rĩ ndũikagĩrio mahiga. Nĩ ipi? Nĩ ihĩ barabara-inĩ. So kĩrĩa kĩugĩte nĩ arathimĩte gũtirĩ ũngĩruma. Nĩ maũndũ maingĩ ngereire, maũndũ maingĩ nyonete, kũhĩtwo kũingĩ nĩgetha ũndũ ũcio ndũgakinyanĩre na magekĩra kĩhingo, no matingĩgiria wendi wa Ngai ũhinge. Yes. Mrari twakorwo na Sarah Sam, bebe ya Waithaka wa Jane. Tũkũmwetha rĩngĩ kũringana na ũrĩa story ĩgĩthiaga na mbere, maybe makĩruta collabo ĩyo nĩngũmwetha, kana the next step mena Waithaka wa Jane nĩgũkorwo ngĩmwetha rĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩka story ĩyo. For now gũkũ twĩraga andũ adios. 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 Nĩ tũcemanie video-inĩ ĩyo ĩngĩ.